Aciari, arutwo hamwe na arutani thukuru-inĩ itiganĩte cia secondary mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩrarekereirio mũthĩ wa ira nĩ Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha. Mwena wa Thika, family ya Patrick Bogwa na Gabriel Kamau no gũkũngũiya na gũkenerera ũhotani wa ayeri arĩa maregwatĩire grade ya A-, aciari ao makĩremwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩrĩa marĩ nakĩo. Koretwo tukĩruta teamwork kuma twĩ primary, niko tukoretwo tũgĩthoma hamwe, tũgĩshare mabuku na indo iria ciothe cia gũthoma twahũthagĩra. Nĩ twathiaga tuition hamwe, nginya prime class turari prime class ĩmwe, na turarutaga wĩra hamwe, na ngwĩciria nĩkĩo twanyita grade ĩmwe ĩrĩa nĩ A-. Ayeri nĩ a mahatha na marathomagĩra thukuru wa anake wa utumishi mwena wa Gilgil, o ũmwe agĩtarĩria kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo. Ciana ici nĩ ciana njathĩki, niĩ na hĩndĩ ĩrĩa ya corona aciari matetaga makĩnegenaga, niĩ ndacokagĩrio Ngai ngatho nĩ tondũ matirĩ mathumbũra. Ona rĩu moigire corona nĩ ĩramateithirie tondũ mahotire gũcoka mabuku-inĩ, magĩcokera mabuku rĩngĩ na rĩngĩ tondũ marĩ na ihinda iraihu mũno. Ithuerũ tũngĩenda gwĩka medicine, na no twende tũthiĩ university ĩmwe korwo no kũhotekeke. Thukuru wa anake wa Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũmwe wa thukuru iria ciĩkĩte wega makĩria mwena ũyũ, kuona arutwo matanyihĩire 17 nĩ marahotire kwĩgwatĩra grade ya A. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Bernard Kinga, ũhotani ũyũ umanĩte na kĩo, wĩrutĩri mũnene, ũndũ ũmwe na mĩtugo mĩega kũrĩ arutwo. Twĩkĩte na hinya mũno, tũkehinyanĩria mũno, tugakorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na principal na board of management na aciari na Baricho boys. Nĩ tũrakena mũno tondũ we are amongst the best now in the country, and yet maybe mĩaka ĩrĩ ĩtatũ mĩthiru tũrakorwo na kuma namba 200 na kuo ũguo, but right now we are the pride of Mount Kenya. Frank Diang'ui, mũrutwo ũrĩa ũranyitĩrĩire namba 5 thĩinĩ wa thukuru itarĩ cia gũkomwo, augĩte kwĩrutanĩria atekũrora gĩkĩro gĩa thukuru nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maramũhotithirie akorwo akĩiyũkia ũhotani ũcio. Mũrutwo ũyũ arathomagĩra thukuru wa St James Kiaratha kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kwa tunatarajia nipite, lakini sikutarajia nitapita hivi. Na nasema tu nashukuru Mungu kwa sababu wajua kila mwanafunzi wanapitia shida zake, lakini Mungu tu ni mmoja na anaangalia ile kazi unaweka kwa masomo yako. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.